Imwe cia honge iria igũthĩtwo igũtha inene nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ gĩthomo, kũrĩa arutwo a cukuru cia mũthingi na secondary mathomete tamu ĩmwe tu mwaka ũyũ, nao a college na university magĩthoma semester ĩmwe tu. Rĩu thirikari nĩ ituĩte itua rĩa kũhingũra cukuru ciothe tarĩki 8 mweri wa kenda. Arutani nĩo makamba gũcoka cukuru kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mekwĩgitĩra na kũgitĩra arutwo kumana na COVID-19. We may have to ask the teachers to come early, perhaps the head teachers to come early. And then the government is developing a system where teachers must come maybe 2 weeks before so that they are trained on how to deal with COVID-related cases. Arutwo othe makaheo o mũrutwo maski 2. Nĩguo maski ici iheo arutwo othe bũrũri-inĩ, iganda cia Kikotek kaunti-inĩ ya Kitui, Rivertex kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na rũhonge rwa NYS nĩcio ihetwo wĩra wa gũtuma maski ici. In order to give children 2 masks, we need to produce about 24 million. Arutwo macoka cukuru ona marĩ na mask no nginya maikare megithimagwo ũrugarĩ kaingĩ nĩguo kũngĩkorwo na mũrutwo kana mũrutani ũrĩ na COVID-19 amenyeke o tene na kũigwo keheri. There are thermograms which are not expensive, which we hope the school will have several, so that we are able to pick, and the teachers will be taught how to use this, so that we are able to pick a child with fever, can be isolated, and you check it could still be malaria or any other condition. Tiga ũrugarĩ no nginya cukuru ciothe ikorwo na maĩ maiganu marutwo gwĩthamba moko kana sanitizer. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩthũrimĩte cukuru ngũrani icigo-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri, ithũĩro rĩa bũrũri na Rift Valley, na cukuru nyingĩ irĩ na maĩ maiganu ma kũhũthĩka nĩ arutwo. Arutani nao mahetwo wĩra wa gũtigĩrĩra sanitizer itinahũthĩrwo ũru nĩ arutwo, ũndũ ingĩthũkia ũgima wao wa mwĩrĩ. The issue of sanitizers, people have argued, do we apply the sanitizers to the younger children? The answer is yes, because teachers will be there to ensure that they don't start drinking it, isn't it? Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana cukuru ici irĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra arutwo matinakuhanĩrĩria wona maingĩra irathi, nĩ gũkorwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgiria gũtamba gwa COVID-19, andũ matiagĩrĩire gũkuhanĩrĩria. We have been advised by the Ministry of Health that a class should have between 15 and 20 children. And therefore, you know, and I know, and everybody knows in this country, that is going to be a challenge. The more reason why we must make sure that the masks are made of good materials. Nĩgũkoretwo na mahatĩkano mũnene wa arutwo cukuru-inĩ cia mũingĩ, na rĩu kĩrĩa kĩrarĩa ministry ya gĩthomo mũtwe nĩ kana arutwo nĩ mekũgayanio ũũ atĩ o arutwo marĩthomaga mathaa mao nĩguo matigakuhanĩrĩrie, na ũrĩa arĩa makoragwo cukuru-inĩ cia gũkomwo marĩkomaga mategũkuhanĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.